Ngai arogiria ciana ciaku ikarogotagwo mutaro. Ngai arogiria airetu aku matikana tuike akuona na kimwire na airetu aria angi. Ngai arogiria imwana ciaku itikana tuike cia kuona na kimwire na anake aria angi. May the destiny of your generation be secured in the name of Jesus. Bwana Yesu atukuzwe. Destiny eyagwo guo. Tarora muini witu tha ici maundu mari aragerera. Mundu rainaga ithuothe tugakoma the flat. Aratuinagira kindu wani ukarora mutumia waku. Ukona hana riwa tondu ni arakwira. Destiny distractors. Destiny devourers makemumerera. Look, mucie ugethira kiheo kia Ngai gigithie riu tarora giconogo kira turona o muthenya. Destiny devourers magakuruta mubango-ini wa Ngai magagwikira. Na rekei ndimwire andu aitu, in the era that we are living, we have a lot of antichrists. Twina ahuri a uhoro uyu turaria na ni mara convince kirimu tondu mundu mugi ndangi convince wo. Praise the name of the Lord. Mara seta kamera ogu makamwira Bishop Ben Moisi ana hikania gate ne mutumia dataire ti destiny dataire ni dataire destiny na ni destiny yakwa imenyereire oneka ngoja takana aramuhede to nagetha muhothe ni atirujetereire itakimenya muhothi wanyu utaragwori ni ngiukiraga ngathi wira ta rucio ni ndikirori iguru Ngai ni akumaga thina mwico wa mweri seki kabagaranga imwe ngeguna nacio imwe ngarehe guku to nyuma wira koya ngari gathi mugunda Nyandarua ngenja waru ngendia iria ni cingoraga ndio guku cia iria turagia ni ciake icio ni iria ni mwico ini ngiwe kuruta wira no aragera gacira kau nigetha kuonie ta wikarite hau tari kunguna oranguna na kio kirimu gikauga haya ni ma na ni ma. Bwana Yesu atukuzwe. Na ni ma ni gitu mukinye ekegwira JCM na ndi nduga gogo ndimwitire kana ki this church kanitha uyu uragorire njuwe guthukuma kanitha uyu uragorire njuwe uyu uragorire ngikara gwakwa na ngiaka ndiari muhunjia ngiaka ndiari ona indo imwe cia kwaithirire guku murarega kuga uguo niki murarega kuga ni muoire ngari cia kwa niki murarega kuga ni muoire speaker cia Ngai live niki ici kai korora mkigwa thoni murarega kuga ni kanisa ni cia kwa area cia twikire cia kanitha. Praise the name of the Lord. Murarega kuga uguo niki mukigwetare murarega kuga uguo niki. Bwana Yesu atukuzwe. Murarega kuga milioni cia kwa inya ni cia thire niki tukigura mabati maya na cuma cia kwa dewika murarega kuga niki kanitha wa Gatundu da wakire twina mofamu. Bwana Yesu atukuzwe. Na hindi ore oraria okire kahora kujeta 50 go nginya Kenyatta darahihia ucio no mundu ore urauga atiriri no niki kumirite andu makunyararithie uhoro uria ugunaga muoyo waku makioi woka guku ukugia mutwe woka guku ni ukugia mwihoko woka guku ndukwiita umothire rucio kaigwa hena mubango ungi mwega matirenda muigue mwihoko marenda muthirekere mutarikitie rugendo giai na ugi matikamutahe giai na ugi ronire ginya ndu mena kirori njoroge bath Nissan mekirete speaker iguru marathi makihunjuragia kuhunjuria ithuĩ nĩ kũhunjia o nĩ kũhunjũria na marahũthĩra Biblia ĩno magathoma tũmĩhari tũrĩa tũngĩkũiguithia nawe wĩkĩri mũnyite
Praise the name of the Lord. Ohoro rahurana no riongi. Aria mari unduire marahurana no horo. Aria mari ke marahurana no horo. Na niki kiretho ngoro yaku. Nao makunyita uguo. Nao makunyita uguo. Turakuona na TikTok. Nini ndaregire manyite ngoro yakwa. Rehia riria ndanehia ritikirite tha iria njiguagirwo. Your mistake cannot be equated to the masses of God. Magaragia gukuonithia we ni weiri. We kwanja we. Ai, we ndungitikirika. Kwanja kwa Ngai endaga kindu kiu kibuthu. No na we wona hata we mubuthu. We ni we Ngai endaga. We ni wokoragwo a good testimony. Ngai endaga Saul amutue Paulo. Andu othe ni metikagia Ngai ni ahonokanagia. Angikorwo Saul uria woragaga andu a Ngai no wacokire kumahunjiria. In your mess there is a message.